The project aims at empowering the beneficiaries to make at least 1,000 shillings per day. And through Wezesha from the beginning, we have so far been able to disburse 344.3 million, with Kenya shillings 225.3 million supporting 619 groups in those value chains, and 119 million went to support producer organizations in dairy, avocado, tomato, and poultry. Handũ-inĩ harĩmi yani tũrenda gũcokia ngatho mũno thirikari-inĩ ya Anne Waigũrũ nĩ ũguo athiĩte na mbere gũtũ support na ku encourage various partners kũruta wĩra na ithuĩ na ku ensure that nete ũrĩmi wa thamaki no atiga gũtuĩka o ũndũ wa kuka mũciĩ-inĩ no nĩ ũndũ wa mũndũ angĩhota gũtegemera ta ũrĩmi ũrĩa ũngĩ tũkoragwo naguo wa kahũa kana macani. Arĩmi aya nĩ mahotete kũheo thamaki arĩmi makĩria ya 600. That is about 50%. The other 50% we expect to give them later. Nĩ mateithĩtio na irio cia thamaki ona ici tũthondekaga nacio pond cia thamaki ciĩtagwo laina onacio no mateithirio nacio. Mbĩrĩria cia fingerlings na gũthiĩ ciĩtagwo growers cia gũkũria na cia kũrĩkĩrĩria thamaki. Rĩu irio ici tũraheo cia kũrĩithia thamaki 1,000 nginya thamaki icio ikinye handũ ingĩkinya cia kũigana na kũrĩo na kwendio. Na nĩ tũteithĩtio mũno nĩ thirikari tondũ nĩ tũrathĩnĩkaga mũno nĩ wa kũrĩma thamaki ici. Na koguo mwaka-inĩ ũyũ mweri wa kerĩ nĩ tũraheirwo thamaki o mũrĩmi thamaki 1,000. Tũracoka o thirikari ĩyo ĩratũhe irio na mahinda mangĩ twana korwo irio nĩ ciagire ũgathiĩ ũkagũra mĩgate ũkageria kũmĩhihinya gũcikĩria no rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ wega tondũ nĩ tũgeretie gũteithio na wa county government through ABDP tondũ nĩ matũhete liners magĩtũteithĩrĩria na liners iria ikoragwo irĩ challenge na mũndũ akĩambĩrĩria kũrĩma wĩra wa thamaki. Iria hetwo nĩ BDP in conjunction na county government ndingĩahotire kwĩgũrĩra niĩ mwene nĩ ũndũ laina nĩ ya ciringi 60,000 ngĩheo thamaki cia ciringi 10,000 na ngaheo irio cia mbeca nyingĩ mũno. Ũcio nĩ ũndũ itangĩahotire kwĩĩkĩra niĩ mwene na to ũteithio ro ũcio nĩ kũrĩ na ũteithio ũngĩ tũraheo thutha-inĩ tondũ nĩ tũrakĩrwo kula ya